Oke umuthiri kiraima thama Exodus thama 23 kamuhari ga ithano twatumiro ni elder wa kanitha wa PCA wa Kiambu town wetagwo Elder Foro Paul aroiga atirine aratwira atiriri kana kigo kirauga atiriri ninge Kamau ungiona digiri ya mundu ukumenete gwite karemererwo ni murigo wayo ri muteithiririe kumiukiria tiga kumuhituka oro uguo chokera ninge ungiona digiri ya mundu ukumenete igwite ikaremererwo ni murigo wayo muteithiririe kumiukiria tiga kumuhituka oro uguo tutikerihagiria ntaguo ndanyita mundu ukumenete ndukamwike uru uguo ndukerihirie ona gikuno ugire mwirihiria niwe muru atugikora digiri ya mundu ukumenete igwite ri ikahofanirio ni murigo ri ndukamuhituke muteithie kumiukiria ciokere ciugo cia fatana cia goro muno kiriza munye kiagetia oe karamu gaku ri ukore gake ndukoe ndikerihirie okay ati ndakejokera ligirigeza mundu anyite wega kio muthi mwiroreri ati kiraima thama 23 verse 5 nato tumiro ni Elder Foro ati ningio na digiri ya mundu kumenete igwite ikaremererwo ni murigo wayo muteithiririe kumiukiria tiga kumuhituka oro uguo murihiria niwe muru ndukamuthekerere ukora mundu uria umenete kana kumenete ena gathina muteithie good cio ni cigonjaga muno ngai arathime cigo cia kanua gake na rĩo rĩtorekerea mũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene nĩgũtuĩke guo amen na rĩrĩa mũgũtũmĩte mĩhari tondũ mĩingĩ mũno ndathoma ũrĩa wakinya ithaa rĩrĩ na twatũmĩrwo nĩ Elder Foro acio mũgũtũmĩte no wega na thengio mũno no ngenaga nĩ thia ngĩthomaga ona thae wengĩ no rĩu na njĩra ciaku wao nĩ anĩtwo arĩkia ciringi icio mahũthĩra nĩ ciathiĩ ũguo rĩu rĩ kora kimerania aya nĩ andũ akwa aya rĩ agĩkorwo nĩ andũ akwa aya ngathĩti irauga atĩa tũciraga nao mũno ngathĩti cirauga President William Ruto ena mbara nyingĩ ngathĩti cierĩ ndacithoma mũno Daily Nation na The Standard cierĩ irauga ũndũ ũmwe atĩ thirikari ĩno ĩkwĩna haranio wanjio kũrĩa bũrũri wa Sudan wothiĩ bũrũri wa Congo uthie bũrũri wa Rwanda merega kuga Rwanda togoragio ni dictator uthie kwa neighbor uyu gwitwo Uganda ugerere kwa neighbor gwitwo Tanzania uthie Somalia uthie Sudan iria ya tene mabũrũri ma mothe twakaine na Daily Nation imoete motheka mekira hamafu haha negekira bũrũri witu no haro twena cio nao tutiraiguana na neighbors aitũ wa gĩthĩnji na ataramu a maundu motongoria no tetire ni wagitaro giki maragwa uyu ni ugwati hari bũrũri wa Kenya ati muthogothanite na neighbors anyuothe wathi Uganda president wao ni aratuthitanga igoti ria East African Court of Justice ni tondu wa uhoro wa maguta tuthie Rwanda minister wa ukui Kipchumba Murkomen erega kuga president wa Rwanda Paul Kagame ni dictator taikaraga kuo haya Congo twirega kuhost gitoi guku tukahe muregani wa bũrũri wa Congo uikaro Kenya undu ucio kirakaria president Felix Tshisekedi wa Rwanda wa Congo nginya agita baruthi wa kuma Nairobi bũrũri wetagwo Sudan twirega kwamukira na andu hiyo nene muno na gekeno kinene muregani umwe wa bũrũri ucio wetagwo Mohamed Hamdan Dagalo uria wina gikundi giake kia bara ararua na gikundi kia mutongoria wa bũrũri ucio wetagwo Abdel Fattah al-Burhan Somalia na undu ni matwahatikaga hari ria-ini acio tuturite cira na ukuri igoti nene atwaregire igoti ria twire ria kimabũrũri bũrũri wa Tanzania ona tiganio maragwa ireri ni marugite ndege citu itikana turia kwao itikano kwao ndege ya Kenya ndikanaoneke Tanzania riu ungirora na njira nguhi neighbors atandatu twina haro nao ona kuria Njoroge wikaraga estate ira wikaraga tone ndimiwiri ugituika andu wothe hau mune thu ciaku ri abaka kohe na gathina tondu bũrũri uyu ni watwikire kimenyi muno na gwitu uria tutari ati twina indo muno hatie kiru tukona ki na mabũrũri ma mothe ngimaringithania na Kenya matigituona ki utonga mangitongorio ka bũrũri ta Congo Njoroge ri no mugirage indo nyingi muno kuo gane haru cikoragwo kuo ri
Kenya tutire tiga gikuwa muri atongu atire nyerete bũrũri witũ wa Kenya na niĩ hĩndĩ ciothe kũngĩgĩa ngũĩ ingĩ support Kenya niĩ rĩu ndĩ pan African tondũ ndingĩtinda harĩa Ndumberi tũgĩthĩnja mbũkũ na njomo rĩu nĩ ndaikia maitho nginya Tanzania ngaikia ritho Congo ngona atĩ ona Uganda ingĩona mũgũnda rĩ no ngaikare kuo no ona ũngĩka atĩa ndaciarirwo Kenya ngĩciarĩrwo thĩ ĩno ya Ngai no bũrũri ũngĩhinyĩrĩria rĩ to nginya njikare kuo mũno aikare bũrũri ũngĩ nĩ ndĩ Mũkenya na tũngĩrwo tũcindane Kenya na bũrũri ũngĩ ingĩ support Kenya at 100%. Hiyo nĩ point yakwa no rĩrĩ tigwa atĩ mabũrũri maya nĩ mega atĩ ona matirĩ hĩndĩ matahĩtagĩria acha nĩ ithuĩ tũmahĩtĩirie nĩ ithuĩ gũthoga munjuga nĩ ithuĩ munjuga nĩ ithuĩ tũraujuga aya tũhakaine na kwĩona twĩ prefect wao ta twĩ America harĩo ĩtarĩ korwo Kenya etirwo ũndũ ũngĩ rĩ ĩngĩrĩo bũrũri ũyũ tũrĩ ũngĩrĩo Mũkenya ĩni maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte matirĩ ndũ mekĩkĩte gũtirĩ wĩkĩkĩte thĩ ĩno wĩkĩkĩte na mahĩtia haya woka rĩu gũkũ bũrũri-inĩ nakuo rĩ ngathĩti ya The Standard ĩgatwĩra president nake na haro na honge itiganĩte ta rĩu na haro na acirithania kana tiguo roiga nĩguo nĩ Raila Odinga arauga atĩrĩrĩ tondũ na nĩ magathĩti ya kĩrĩa ndĩrahĩtĩtie gathĩti ya Nation nĩraigĩte atĩrĩrĩ judiciary na executive nĩ megũikara thĩ nanyita na president araugeti yari maikara thĩ na chief justice no rĩu Raila auga atia ndarenda maikare thĩ tondũ Raila maikara thĩ rĩ atĩ kohĩtĩirio nĩ mũndũ gũthi kwĩ judge ũngĩthitanga mũndũ ũcoke mũthi mũkarie na judge nĩgo create judicial capture kũnyitwo mĩgwate nĩ mathiĩ toro na rũhonge rwa wathani niĩ twĩna mheshimiwa Betty Njeri Maina nĩtonia mũndũ satararĩre Raila kaciothe nĩ hanine cia nĩ hanaine gathĩti icio nĩ kĩndũ kĩmwe tũgũkorwo na mheshimiwa Betty Njeri Maina mũmbunge wa gũthurwo kaunti yothe ya Murang'a nĩ egũka tũcire ma Murang'a ma Gĩkũyũ-inĩ na ma East Africa nĩguo oĩkaine Betty sawa ngĩthi Murang'a rĩ Betty sawa etagwo Betty sawa ndida rĩa themwe na nuthu ndĩ no memerekia mũrĩhĩre wa kuma cukuru wa kothi cia moko wa Amboseli koragwo kũrĩa Thika tũgũkorwo na mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma mathomo kũu wĩtagwo Helen Kibe nĩ wega ũguo tũkorwo nake ithaa rĩa thaa 1:30 na nĩ ngwenda gũtũma mheshimiwa kanini kega na mheshimiwa Maina wa Karobia ndeta mũndũ ciarĩirwo thĩinĩ wa East Africa mũgerie mũno mheshimiwa kanini kega na mheshimiwa Maina wa Karobia ũrĩa tũngĩcokia ndũgũ na ũrata na neighbors aya itũ tondũ gũtirĩ gĩtatũirie kĩngĩ mweke juu chini tuiguane na Congo, Rwanda, Uganda, Sudan, Somalia na Tanzania tutige kwihenia ati no twihote tutari nao Kamau mathano meke ndo kimwe nginya mari komorania Kamau gutire hindi mugikarania ona ni ba kuno murirania kindu ona guko yaku na ndirikana na mahitia ni yokiraga gweka ime gathie karekia kana yarekia gwake ni nda na riririo ciake ni nda itumbe ni ithuĩ tũraujuga aya ni andu ega muno no tongore yuko ni muingi ma macokerie ta Tanzania tucokerie tu sweet itu cio acio no wathirire ithuĩ twekirwo ndu ni uru no meka wega ni atiri mathigire mburi citu maicoka magicina tu sweet itu ni uhoro muthiru eka ho Jimmy mwirari ngera kwa ni nathiri kana no tuone kugerera YouTube na no tuone kugerera TikTok kugerera X ndio metaga Twitter rĩu ni live na no tuone kugerera Citizen Digital App how no tuone live ningĩ ũngĩgĩtukora turorera onjira yothe gĩtwara ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ na baito SMS thĩinĩ wa studio nĩ igĩrĩ inyanya 22488 iracokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩtwa rĩakwa nĩ njũraga wa gĩthĩnji gũkwĩra na Gĩthũngũ good morning
Nega muno nä ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä thutha wa mũcirithania mũnene Martha Koome kuga commission ya ũtungata wa rũhonge rwa igoti nĩ yandĩkĩire President William Ruto ĩkĩenda gĩikaro nake kũmenya mateta make megiĩ ungumania igoti-inĩ. President augĩte nĩ eharĩirie kũgĩa na gĩikaro na rũhonge rwa igoti kwarĩrĩria ciĩgiĩ ungumania. President augĩte atĩ ungumania magoti-inĩ nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire a Kenya. Ĩndĩ nĩ eharĩirie kũnina ungumania kaimana ũrĩa arauga nĩ ũcokete bũrũri kana nĩ ũcoketie bũrũri na thutha. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro makĩria. Tindire chamge. President William Ruto atinda icera-inĩ rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Nandi kũrĩa arugũrĩtie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere hamwe na waki wa nyũmba cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Emgwem, kũrugũria thukuru wa kothi cia moko wa Tinderet na kĩganda kĩa ũthĩnji wa ngũkũ mwena ũcio wa Emgwem. President oigĩte nĩ aharĩirie kũgĩa ndundu na ũtongoria wa rũhonge rwa igoti kurunga ciĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũkũng'ethanĩra na ndamathia ya ungumania. Tunataka tufanye kazi pamoja. Mimi nimekubali yale Madam Chief Justice alisema kwamba tukutane. Mimi nimekubali kama rais ya kwamba niko tayari kukutana na viongozi wa mahakama, kukutana na viongozi wa legislature na sisi kama executive, ili tuondoe mambo ya ufisadi na mambo yale mengine ambayo yanakwamisha maendeleo ya taifa letu la Kenya. President oigĩte ndarenda ngucanio na rũhonge o ruothe rwa thirikari na gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtongoria mĩario ĩno. Ruto arauga kũrĩ na andũ mamenyerete gũteng'eraga magoti-inĩ na kũheo matua marĩa maramaguna o ene thutha wa kũhaka acirithania. Once they have been investigated, once they know they are going to be charged, they run to court, obtain orders that they cannot be charged for crimes they have committed. And the Chief Justice should not engage us on a discussion on the independence of the judiciary. We want a conversation, a very candid conversation on the question of corruption in the judiciary. President atĩtĩrithĩtie arĩa mathiĩte igoti-inĩ kũng'ethanĩra na mĩbango ya thirikari yake magĩte na ũhotani thutha wa kũhaka acirithania, na nĩkĩo mĩbango yake ya waki wa nyũmba cia thirikari na watho mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka mĩbango ĩngĩ irũgamĩtio nĩ igoti, ũndũ ũrĩa atekunĩra ritho. They want to hold the system hostage by going to bribe judicial officers, hire expensive lawyers, and sabotage our universal health coverage. We are going to have that conversation. Nake mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya kũrigithatha President William Ruto, akiuga mĩario ya mũthemba ũyũ nĩ ya kwananga mahinda. Rigathi augĩte no hĩndĩ thirikari ĩrathurirwo na kũria ateti othe merekerie hinya wao harĩ kũruta wĩra na gũkinyanĩria matanya ma thirikari ya Kenya Kwanza. Wengine wameanza kuongea ati vile watarithi huyu rais na ni mwaka moja. Wanataka kumgawa akiwa uhai. Si wangoje. Saa hii ni mambo ya kuongea mambo ya kurithi rais. Hii ni wakati ya kazi. Na tunataka kuomba viongozi wote, let us focus kumsaidia rais. Mambo ingine yale mko na maneno huko mbele mtaongea huko baadaye. Mĩario ya mũnini wa President yũkĩte thutha wa gĩkundi kĩa mbunge 15 wa kĩama kĩa UDA kwendekithia mũmbunge Ndindi Nyoro atuĩke mũrigithathi wa President William Ruto. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩwega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũguoyohia rũhonge rwa ũcirithania na makĩria kumana na mĩario ĩrĩa President Ruto akoretwo akĩrekereria ya kuga nĩ kũrĩ na ungumania magoti-inĩ. Mĩario ya President no imenererio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa Siaya James Orengo, arĩa maugĩte rũhonge rwa ũcirithania rũbatiĩ gũtigwo rwĩyathe ta ũrĩa gatiba yugĩte. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mĩario ya President William Ruto erekeirie kũrĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ thiĩte na mbere gũkĩrĩrwo nĩ atongoria matiganĩte, kũrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Vihiga augĩte rũhonge rwa igoti nĩ rũbatiĩ kũheo wĩyathi wa ruo. Nataka sasa vile kuchishika mahakama teke iwe kama mahakama vile ni part ya executive. Sasa yeye anasema ukiamua vile yeye hataki hata heshimu uamuzi wa mahakama. And he will defy and ignore the ruling of the court.
Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Raila oho ni okereire president akiuga ni akoretwo akionania dariri cia gukorwo na wathani wako igioterwo kuona bunge koretwo kihitukia mawatho ona matakwariririo na kinyi. Tusipojihadhari na kujikinga tunaweza kurudi katika utawala kama ile ambayo ya zamani. Jamaa anataka kurudisha Kenya kule. Ndimuona kwanza alianza kwanza na bunge. Bunge wameshika mateke sasa. Sheria mbovu kama zile za section 2A zinapitishwa kwa bunge siku moja. Bunge ni kama sasa bunge na executive imekuwa ni kitu kimoja. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka augite ni mararugama na ruhonge rwa ucirithania na gutire kindu o giothe kiagirire kwariririo gatagati ga president na mucirithania munene Martha Koome amu mucemanio tocio ni wa kwagarara wiyathi wa ruhonge rwa ucirithania. There's nothing to negotiate. Absolutely. And I would be very disappointed if Chief Justice Koome was to fall for that obvious trick. And I'm waiting to see whether Chief Justice will receive Gachagua when it's Thursday. He said he's going to lead a protest. I want to see that, because that will be the culmination of absurdity with regard to the relationship between the executive and the judiciary. Governor wa kaunti ya Siaya James Orengo na kierite President Ruto arita mutongoria wa bururi niwe uri na wigiririku wa kuoya muhari wa mbere hari kurumirira gatiba ya bururi editi guthie mugaru nayo. Rais hako juu ya sheria, yuko chini ya sheria, na lazima awache koti zetu zifanye kazi, mahakama zifanye kazi bila kusumbuliwa na wanasiasa ama watu ambao wako kwa administration. Bila koti ama mahakama huru tunaweza kuwa na matatizo makubwa sana hapa. Gerifort Rainoro TV jitagwo Kate Muthoni. Niwega muno Kate Muthoni. Muthenya umwe tu thutha wa munini wa president Rigathi Gachagua gukirira mucithania Esther Maina akimukuruhania na ungumania na kuria aria mari na wira manyitanire nake gutetia wira wa mucithania cio mbere ya commission ya wira wa magoti JSC. Rumundu ngi ni ayumiritie akigwetania mucithania ucio na ungumania. Kefodero arenda JSC ehithurie kana ethuthurie Esther Maina akiuga ni amwititie ihaki ria ciringi milioni 2,500 kutukira mundurume uretwo Anthony Manyara. Haron Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ni aratariria. Thiota wa kiriribi kia miario ya ungumania ruhonge-ini rwa magoti iria irakiririo na njira nene ni ruhonge rwa wathani uroneka kwerekera igoti-ini inene ria kuhurana na ungumania. Mucirithania Esther Maina akioneka ari riko gatagati ndereti-ini ino. Munini wa president Rigathi Gachagua muthenya wa Kiumia niwe wanjiriirie ndereti igie Esther Maina na kumukuruhania na ungumania ni undu wa uria atuithanirie cira uria wa mugumire wa shiringi milioni 200. Huyo judge through corruption declared my hard-earned wealth proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard. Gachagua erire a Kenya aria megie na mateta megie igoti manyitanire nake aramithie no kuonania uria ungumania wihandite na waitimu magoti-ini na amwe matireterera aramithi. Anthony Kefaudiero uria tariki 25 mweri wa kanana mwaka muhetuku wahingiirwo bengi yake na agitunyukithio ngari ciake igiri cia Mercedes Benz na Range Rover ni mucirithania D Kavedza kurumirira cira wahanditwo ni ruhonge rwa gucokia indo iria njie niwe urekira igeca utungata-ini wa mucirithania Esther Maina. Odiero arauga tariki 3 mweri wa kenda mwaka ucio rathirire cira urio igoti-ini ni ahurirwo thimu ni mundu witagwo Anthony Manyara ari na uhoro wigie cira wake na akimwira cira wake ni umite kuri mucirithania Kavedza na wi moko-ini ma mucirithania Esther Maina wa igoti nene ria kuhurana na ungumania.
Kuringana na mwihitwa na marua ma Odiero tariki 7 mweri wa kenda, Manyara amwirire ari na uhoro wa bata hari cira wake, na uguo magicemania kiharo-ini kia Jafari Lavington thaa 2:30 cia utuku. Odiero ari na murata wake Kennedy Karithi uria onake urite mwihitwa. Odiero arauga Manyara amwirire atumitwo ni mucirithania Esther Maina uria wehariirie kumuteithia cira-ini wake acokirio indo ciake, nake etikire kumuhe ihaki ria ciringi 2,500,000. Odiero akiuga Manyara amwirire nioi uria cigukinyira Maina. Kuringana na Odiero, Manyara amwirire andike marua makuria cira wake uthikiririo na ihenya na ahuthirio mawatho maria mangiamurekire amukire indo ciake ahingie mabataro mamwigie. Odiero arauga Manyara amuonirie ndumiriri thimu-ini yake, ndumiriri yaugaga ati ruhonge ruu rwa gucokia indo cia muingi iria njie rutionanirie uria utongo ucio wa Odiero wegwatirwo na njira yagararite watho, kana ngari ciake ciaguritwo na mbeca cia nja wa watho, kana kuonania ati ciringi 53,000,000 iria ciari bengi-ini yake Odiero ciegwatirwo mugaru wa watho. Odiero arauga ni areganire na wendi wa Manyara na mucirithania ucio, no Manyara akimuthingata na thimu akimwiraga aga gukinyaniria wendi wake, ihoya o riothe agaikia mbere ya mucirithania ucio no rigateanirio. No thengia ya mukano ucio, Odiero ni aikirie ihoya mbere ya mucirithania Maina na ta uria eritwo ni Manyara rigiteanirio. Riu Odiero ni andikire ruhonge rwa wira wa magoti JSC kuringana na watho, akienda ruthuthuria mucirithania ucio rumwere ikinya niguo kugitira uigiririku wa magoti bururi-ini. Riu maitho mothe merekeirio muthenya wa kana kiumia giki kuona uira uria nake munini wa president agatemania wigie mucirithania Esther Maina. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina ni ndwa riboti iyo yaku twambe twikirie tugicokereria ni kumenya cigie uria cukuru wa NIBS urathie na mbere na gucakaya gikuo kia mwanjiriria wa cukuru ucio Liz Wanjoike. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Maundu mamwe moka matugayukania ni tugucoka turiganira maundu maitu mariganire kihoto igitemburaga ruga rutunge twerekeirie gicinga ruriri-ini rwitu tugithererura maria matuthiururukeirie. Parliament has been captured by the executive. Nikero na parliament ikirite tamai mambugu tutirathi wega takirima na tutihota gukinya akoro tuguthi tu divided. Miario ya gukuria bururi mutongoria atwaranaga na andu ake ni muriithi manya mario akanya mario ya gukuhigia kuma biti 3 gucoka na thi kutigwaku ni gwa thirikari na ya gugutaurira wega megie ugikuyu. Muthuri niwe mugongoni wa gwake ati we niwe koigi. Nyitanira na Michael Jeka na Derito Waihura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiini wa tabarira ya Kimuri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Ukienda kwamukira rwimbo Ngai wa Marwita, skiza tune thimu-ini yaku, hihinya *812*790#. Inooro ni muciĩ wa aini othe. Ngai amũrathime.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ family aratana arutwo na arutani a cukuru wa NIBS maracakaya Liz Wanyoike na njĩra ya mwanya makiuga atĩ tiga muoya mũtongoria na mũigithia ũrĩa mũingĩ ũroĩ no maroĩ mũndũ wĩtha mwĩnyihia na mũkeni. Aingĩ maugĩte hinya wake wa kũrekera arĩa mamũhĩtĩria nĩguo ũramahotaga, akĩmera maita maingĩ nĩ atĩ mũrimũ ũrĩa mũnene mũndũ angĩrwara nĩ wa kwaga kũrekanĩra. Karo Kĩnjũgũ Mwaũra mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ĩno nĩyo wabici ĩrĩa ĩraikaragwo nĩ mwanjĩrĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru wa NIBS Rũirũ. Gĩtĩ gĩkĩ gĩgĩtigwo kĩberi, no arũgamĩrĩri aho itiganĩte cukuru-inĩ wa NIBS marauga Liz Wanyoike nĩ mũthomi ũronete kabere amu arahandĩte itugĩ nũngaru cia gũtwarithia cukuru na mbere arĩ ho kana atarĩ ho. Ngai nĩ aramũhotithĩtie kuona rũciũ tondũ athondekete very clear structure atĩ ona atarĩ ho wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ wa gũthomithia ciana, gũciĩrora, gũciĩmenta no gũthiĩ na mbere, including family ya Liz Wanyoike me gũkũ na ithuĩ tũrutagĩra nao nĩ moĩ wĩra, nĩ marutĩte wĩra mwega. Arutwo marĩ iharo-inĩ makĩrĩa irio cia mũthenya, arĩa angĩ makiuma irathi-inĩ thutha wa kũrĩkia mathomo marahĩtũkĩra haha ibuku-inĩ rĩrĩ kwandĩka ndũmĩrĩri cia macakaya na cia kũririkana mũtũrĩre wa Liz Wanyoike. Ndarikana mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire thiĩ ndĩmuone ofici-inĩ gwake na ngĩthiĩ, nĩ akoretwo akĩnyũmĩrĩria ona kũndara ona gũikara ta mũirĩtu na ta mũtumia mwega na maũndũ marĩa mothe maingĩ arakĩnjĩraga. Ngũtũra ndĩmũmenyete ta mũtumia ngatha, mũtumia ũrĩa ũkoragwo ibuku-inĩ rĩa thimo 31, mũtumia ũrĩa wĩ goro mũno. Amwe maramwĩta mami, arĩa angĩ guoko gwatha kũrĩa kwamaheire mbeca cia kũhota gũthoma, angĩ nao makamwĩta mũtarani nĩ kũmateithia kwĩmenya na kũmarũnga harĩa marogoma. After mwaka wa term 1 rĩ, ndacokire ngĩgĩa thĩna wa school fees. Nĩ ndendaga gũtiga cukuru. Ũngiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngona talent rĩ, nĩyo njanjire gũthondeka graphics cia cukuru. Ngĩhota rĩu gũthondeka design ĩrĩa thaka yake yarĩ ya Madaraka Day ya Liz Wanyoike na ngĩmũtũmĩra na akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkũrĩhĩra tamu ĩno rĩ nĩgetha ũhote kĩrĩa gũthiĩ na mbere na mathomo. Ngĩndarũ na mwĩrire thĩna wakwa. Ararĩ mũtongu mũno no ndangĩraigire atĩ ndigũgũthikĩrĩria atĩ tondũ we ndũrĩ wa kĩrathi gĩakwa. Nĩ araingĩranaga na arutwo, akaingĩrana na aciari, akarĩhĩra ciana iria itararĩ na ũhoti wa kũrĩkia kũrĩha bithi. Ũngĩrathire harĩ we ũmwĩre ndũrĩ na school fees kana ndũkũhota kũrĩha school fees yothe semester ĩno, nĩ agũgũthikĩrĩria na akũhe time nginya kana arie na aciari akũhe time nginya next semester. Ndaririkana kwĩ hĩndĩ rĩmwe ndaigua maica mũtwarĩre nĩ ũritũhire, ndathire ngĩari nake na ngĩigua maũndũ nĩ mahũthahũtha, waigua rĩngĩ mũciari ndarĩ na mbia cia kũrĩha school fees, nĩ ũrathiĩ ũkaria nake na maũndũ magatuĩka sawa. Koguo harĩ niĩ naheta cukuru ndĩraigua rĩ ihũra inene mũno, no tondũ Ngai ekaga kwenda gwake nguga mami witũ Liz arohurũka ũhoro. Liz araririkanwo ta mũtumia mũkeni na mwĩnyihia ũratukanaga na arutwo na aruti a wĩra atagũthutũkania. Matakũriganĩrwo nĩ ũrĩa ararĩ na kĩheo gĩa kũrekanĩra. Wa mbere nĩ arendete gũkena na ndarendaga stress na nĩ ararĩ na ngoro nene mũno ya kuhanĩra. Liz gũtirĩ mũndũ atangĩroheire na nĩ aranjĩraga mũrimũ ũrĩa mũnene mũndũ angĩrwara nĩ wa kwaga kuhanĩra. Liz niwe okaga gũtwĩra nĩ wona ũyũ mwana ũyũ arerĩtwo nĩ akinya mũico, no rĩu hena rũgano rwega nĩ ahota gũthiĩ na mbere, nĩ atuĩka engineer, nĩ atuĩka kĩ na kĩ. Ndarikana moment ĩrĩa ndarĩ nayo njega nake nĩ ĩrĩa ndamũririe kĩũria gĩa Gĩthweri nĩ kipi kikusikitishacho, agĩthekererwo mũno mũno nĩ andũ, nĩ ciana icio ingĩ akani arutwo acio angĩ, no nĩ acokire akĩnjĩta tũgĩthiĩ nake ofici thĩinĩ na akĩhe kĩheo nĩ ũndũ wa kũmũ-challenge na kũmũkenia mũno. Nĩ ndonire ahateng'erete nja ya ofici wakwa na kĩenda kũmenya nĩkĩ tuge onete mwana agwĩte mwena ũrĩa ũngĩ na athiaga na agĩthiĩ na akĩmũteithĩrĩria kũnyitanĩra nĩgetha amatware ngari-inĩ. Nĩ arendete ciana mũno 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 mũno, kũma empower, kũmahe hinya, kũmahe rũciũ rwao rũkorwo rwega.
muciine gwake mwena wa Garden Estate family na arata mambite hema ni undu wa mahoya na macakaya. Mwari wa nyina na Liza gitwira ati we na aria angi maciaranirwo nao maroe Liz ta muciari wao amu niwe woire ithenya ria mami wao ahuruka. Aria ndathire high school nierire my parents ati niwe kwenda riu gutwika niwe responsible for myself and even my younger brother. Ngihana tari tada movie ni gwake mabataro makwa mothe na maundu makwa mothe agitake over nda kuigua ngitenia my parents na hanini ni undu wa wendo uri ari naguo wakwa tondu anderete hana ta mwana wake. Riu gugiciria uguo riu ndireciria kana ndramoni my mom kana ndramoni my sister ni maundu maritu muno hari nie o kurutia thukuru kuria arari murugamiriri munene o ginyagia guku mucii kuria tucemanitie na family na arata. Marauga makuririkana Lizi Wanyoike ta gituge na mutumia Ngatha uria muoroto wake urari gukorwo akigarura miturire ya andu aria angi. Ngiribotera Inoro TV getwo Karo Kinyugo Mwaura. Wega muno Karo Kinyugo Mwaura ni undu wa ripoti iyo yaku na ripoti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara mohoro mangi kumamukira na cianda thaa 3 ona njira iyo nguhi mundu gwitwo Elijah wa guthera geithika muno ikuria grufani mwaya ngire uri muciri ndaku na Gratom Kimari wa Kamau na geithika muno ndaku na we haria Kiambu Simon wa Shira kana ithe wa Muthoni we haria Kilele Mall geithika muno Jerome Kombozi ndaku na we Nice Digital City mundu gwitwo Mashawa Amazing kuria gikomba geithikira hau mundu gwitwo Samuel Jago wa Nyambura kana Ndiguro geithika na ndakuona mundu gwitwo Mathego wa Kabirwe Solaidu geithikira hau na mundu ogwitwo Ndirona witagwo Hussein Dida we haria Angani Hussein Dida geithika muno we haria Angani ni kuria mwena wa Shiraini kuria Subukia geithika muno ni njamba njega muno na mundu gwitwo ni ndona urajira hau hetagwo Hakina Subukia Shrine geithika muno mundu Hussein Dida ni ndana ndomiriri yaku njega Muriega arahura Kenyatta wa Mangu wa Tukara Gakoe na Paul Goge wa Kamwagi Kebawini ni Keva Evans muini we kuria Kamwagi Gatondo North kenegere Kamau nake kanyaga kanigetha ahutia maiganona nigetha cokereria na gatheti na nikawaru yes tondu niko gakiri hakuhi na nie it's okay na ngojia na mundu gwitwo Margaret Thithi ari kuria United Kingdom ni murimi wa mawatha maki kuria Thika ni aratwirorera na thengi muno ni ngeithi ciaku tindie wega mundu ucio ngidakora guku ni wa Mbui wa Githurai good morning wa Mbui wa Githurai ndikwiriga uratwira ati magoti magire gukorwo mari independent nigetha marute wira uria kwagiriire na macio ni maoni ma wa Mbui wa Githurai arita muikari wa bururi uyu mundu ucio ngi ni mundu rajande mugeithirie maitu wao mucimi wa Betty Maina wona oka na rajira Betty ni araruta wira marona na maitho ucio etagwo Magi wa Githumu niwe watuma message iyo mundu gwitwo George Wainaina kana Gilbis ari okuria Seattle ona kedari na ururu cine etagwo Gilbis tours andu akuria Kikuyu ni mamuwe ta brother yake Mose na Jogo na Frozi ni amugeithia Kinyumo wa Gicogo mari ndakijira gwithia rucine ndageithika na ndari na uru ona Stefano Mukolino re arauga ati wa Mukolino arauga tumuheanire pole kuri family ya Josephat Getugo wa Bogua uria wahurukire Friday arari Rad Road wake kuri Ikino akahurukio Friday gwake Ikino thutha wa gwacifo pole sana kuri family ya Josephat Getugo wa Bogua kuma kuri Stefano Mukolino wa Gogo Bushiri hari Ikino iyo ngegikoro time ni rajetekeria ni Nyokabi uyu wa Nyamakema wa Easter Nyokabi ni waigucira na Nyokabi ajira tuge na muthenya productive Nyokabi wa Easter geithika na geithia atumia aria muhura biashara nao ko Nyamakema Nyokabi Kingori wa Giakaja arauga good morning my brothers good morning ogegathie karati naye mudetagwo Gicerwa Fancy Kinyozi arauga ageithĩrio Nderitu wa Ihũra na hĩndĩ Nderitu akũinuka kwao ri agerera karati nari Gicerwa Fancy Kinyozi ni akamwenja na ndakamurihia arauga Nderitu wa Ihũra amekoma Okay. Niguo atiria Nderitu agakwa akiinuka agerere karati na aigire Fancy Kinyozi ha Giceru Giceru ni akamwenja na ndageka atia ndakamurihia
kira to kwira fans kinyozi no kindu kimwe kienjago mwene ekatia oiga no ri arenda kienjuo kienjago ona ti uri arenda oiga oguo ihura enda kwenjwo oguo mundu gwetwo gicerwa fans kinyozi muthenya umwe wa mithenya no ri ona Nderitu hau akiinuka kwao mucai wa Kimani wa kuria Juja ritheka muno mucai wa Kimani na tutieregaine my brother arauga thina uria tukona guo Kenya ni atongoria gutuhuka ya muico yauma Kirinyaga itura ritagwo Kibirigwe na yatumwo ni Michael Njogu ni atugethia rucine na atwira tutidie na thayo wa Ngai tukinyie hau Njoroge kana thina mbere no tukinyie hau nigetha cokereria na gatheti mathaa ni mathiu muno okay Detoxi mara kuruta giko thiini wa mara tukaruta giko thiini wa higo so ni wega gwikaga detox nigetha urigiririe guthie dialysis kurigiriria ni kwega gukira gwika atia kuhonia tondu riria ureka dialysis ri ni giko raruta thiini wa thakame ni tondu higo ni hingikanu Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Monaga wathe wakwa aige mugure ni korwo ndogetwo ndatheca spine ngiparalyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndina ciana ithathatu na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 and that way yes we'll be able to go far. Good morning Njoroge. He mundu ratocogotha witagwo mwalimu Weston wa kuria kwa mbuga aroria atiriri kwani Kinuku Holdings ili collapse okay Kinuku Holdings demo igocogotha acokerio ni kana atigano nake ni wokuheana statement at the end of the bulletin no wa wotuko ucokagirio tuko ni wega acokerio at oria sorry repeat the question kwani Kinuku Holdings iria yari vibrant tana higa mwaka kayagoire wa mbere mwarimu ndakugethia rucine no tidie wega wa keri iri okuo Kinuku Holdings iri okuo na ni wega muno kiuria kiuge kiurio ni shareholder kana mundu wigithitie thiini wa Kinuku Holdings akiuria kiu ni wega makiria than a non member koguo kabuni iri okuo na ni reka wega muno ithiete wega muno ni onete mawira maingi muno thiini na nja wa bururi uyu yeah so the company is doing well no ndiri haha gutangatha utonga wayo kana biashara ciayo no iri kuona ni reka wega na kiuria kiu korwo kiurio ni shareholder tau Tabu Noasi Morage wa Jimland Gitau Better Best Kemiri wa Tororoiro Kifisho is not Dr. Paul Kifisho is not a member. He's not a member. You cannot allow clear technocrats Todi gatheti ratira mu Kenya ri kana buri wa Kenya ri wina thina na ndore mariganetie na twina thina na buri wa Sudan twina thina na buri wa Somali twina thina na buri wa Congo twina thina na buri wa Uganda na wa Tanzania ni rathirire
na twina thina na bururi wa Rwanda. Reke twanjie hau wagweta Rwanda. Thina witu na bururi wa Rwanda warehirwo ni minister wa ukui Kipchumba Murkomen. Hindi ria we ni minister, hindi ria ageriri gutariria president wa bururi mundu muthure mundu aninire bara kwao 1994 genocide ugwitwo Paul Kagame ati ni dictator. Akarutwa o miario Kenya agaikiria mutongoria wa bururi ungi mundu teithĩtie bururi wake ma akamwita dictator. Undu ucio kirakaria bururi wa Rwanda tondu kuu ni kugita. Tuthie Congo. Yo itagwo diplomatic thief ni tariri Kamau ke diplomacy ri ndogire kwaria uru wa bururi sovereign one ndogire kwaria uru wa bururi ungi na kwanja wi mutongoria andu kwandika nenda ni no mandikira mekwenda no wi mutongoria ndwagirirwo gutuhoka ndeto cia bururi ungi. Correct. Congo nakuo ri gitoi kimwe kia bururi ucio kihurithanagia kuu ri gigoka na gikehitha guku anyuage cai mikawa guku Nairobi akihurithanagia kwao. No bururi wa Kenya ni waugire ithuĩ mundu ucio tutimuwe tutire athiriti imwe nake na tithio tumuigete guku. No bururi wa Congo ukiaga kuigwa uguo na magita ginya baruthi wao makimwira uma Nairobi uka Kinshasa na ihenya muno utuhende toici cia mundu ucio wigetwo Kenya. Bururi wa Kenya ni wirika kwamukira mundu ukuruhanagio na uhoro wa uregani kuria bururi wa Sudan. Etagwo Mohamed Hamdan Dagalo. Na kenyito geni goko thigira wa iregi niguo akiamukirwo riri ta muthamaki Charles. No kuria nitawe muregani. Niwe muregani, niwe muruithia wa bururi ucio. Ena gikundi giake gitagwo Rapid Support Forces. Aria mararua no ria mutongoria wa bururi ucio wa Sudan ria ya tene witagwo Abdel Fattah al-Burhani. Aya twahaka na mweno uyu wa Somali tukiuga ni north ni tuge no tuge na rugongo rugongo fio ni Ethiopia tuge rugongo rwa irathiro rugongo rwa irathiro Musumari nake nikituranagia nake ndigu Musumari kuratika handu tukao tukibishana haria nona haria karunguri-ini haria mafuri mamanyitanire handu turuagira tukaiga ni haitu na Somalia kaiga ni witu ni hao Somalia thigoti ni ria kimafururi ri igoti kire ni hake tukiwa tutigwetekane na itwa riu ri igoti ati itwa riu ni rienderera bururi wa Somali no ni moiga karutere kau ni kao na gwathanwo ni kao ni tuthi Uganda aria tuhuraga nao biashara muno gukira mundu ungi othe thiini wa thi. In fact Uganda na Kenya mangihitania ni tukuumia ithwa ri biashara kiwonjoria muno ithue tondu indo nyingi citu twendagio Uganda Uganda ni o matugura o haha tu ati hange tutwaraga indo muno tigo Uganda riu Muganda nake ri ni twahitaniria muberethi wa maguta no jigwa Muganda ni tenda kugereria kabagereria muberethi wake kuma Dar es Salaam ukiogerete oguo ginya Uganda ogereire hakuhi na Lake Victoria ukewingirite Uganda gukira akiririe ha straight umenye Muganda ndari iria ta ithue ni landlocked ndari iria ri tukona rio Mombasa koguo tuindo twake ri no tugereire guku gwitu nigetha tugekinya kwao maguta he muberethi wathondekirwo guku ambatagia maguta Muganda turamuima marwa makuhitukiria maguta make guku niguo nita kuria kwanyu gicagi mai marato yago maku maikino ukorwo atiri no nginya uringe gataraca fulani uthi mwena uria nigetha wike atia onekire kwendaga ugirio gukiraga gataraca kau ni neiba riu gacoka kuraihu ndanona uguo wanona uguo neiba agakugiria hitukire ha ukunge tu thige ngi magiragia hao hagerwo kigiria kio tinagia thige ngi otuko niki kana wambure gataraca kau riu Muganda tondu twamuima marwa makugereri maguta make guku ri arathire igoti ria East Africa gwetha kihoto tondu umenya bururi uyu ni muhinge nduri iria ta ithui koguo indo cio ciothe igeragira Kenya ni mogwiti ni mwamuima marwa egwika atia ekugeria ko ni ukimbukia maguta ni tokuretwo gathie ugakora kero ni kihinge mukawa kana ukagirio uguthi mahutini kana wiki ati hau we muhike ni uranyuta gatawa ga gutheria nda wathi wakora ni kihinge ndukuingira guku haya bururi wa Tanzania nao ri marugite ndege citu ciume kwao Tanzania nayo kama una tondu turamitetetera ri na ni ndingona thina na bururi wa Tanzania nyamu nayo maitaga ATC kana airline yao ri ithia mabũrũri matakinya 10 nona thingima kuria thiaga nja tu no India uthi kundu ngithiaga ni maratubatara wambe umenye kwanja ithie taruko kinya mwaka 2021 ri
indo iria tuguraga kwao na iria mendagia gwitu ri ithu twendagia indo cia $500 million $500 million tradi horo 2021 ndikane yongerekete within the last 2 years $500 million na ithu tukamenderia $403 million yani ona twina unfavorable balance of trade ati nturamenderia indo nyingi nituragura indo nyingi kuma kurio ukiriria turagura Kugura ndio mangiumia muno mangikatana no kira kirangania ri ni marahotire kuiguana na marasolve thina ucio wa ati ndege ni itikirio gucokaga kwao no ririkane atiriri wa githiji irio nyingi iria turiaga Kenya ri cietukagira Tanzania kana ciumaga Tanzania icio ndakwira atiriri tuguraga indo nyingi kwao ukira iria twendagia kwao muguraga ni undu wa thina wanyu koguo ri ni mbia turamahe acha niguo kama ni thina wanyu mutwaraga kuo mutikegure irio Sumari kana Sudan nona andu aria murenderia kindu ni andu afata muno as business partners in fact koroni yumuragura kwao ona no mutige muthi mukagura kundu kundu nigo ndauga atiriri ithu ni ithu tukumaguragira irio itigua koguo ni ithu twina thina muguri ni ukona thina mwendia ri ni wagiriye gwithaithanirira tondu no ithu twendagia macani maitu Pakistan na ni undu Pakistan matiotananga na India magitie maiguane ri no ni mu Tanzania no atwara indo cia South Africa ona ni hakuhe hariwe thiko ici ni kuraga reke ngwire Kamau ona gwa kwendia ni kuraga haya riu ri mu Tanzania uyu ri na nie ndire na haro nake ni ngumwenda muno tondu ndia chokire kumenya indo nyingi cigaragira gwake ri ona kurima enu gwe kiremeta muno naku nginya na kuria Zambia ngiko kahake manari no ngiko kahake mana andu cia Tanzania ri nio maheagwo wira wa kuhandira one itongoro na kuhandira indo icio riu ri kiuria kira ndia yuria ta mundu wombirwo ni Ngai ri no hetwo matama kwaria ni Ngai na rurimi ri niki kiratuma Kenya ihitani na andu ayothe ndoigwete haro cia Ethiopia na Sudan ndoigwete haro ya Musumari na mo Tanzania ndoigwete Kongo makirwa na Sudan no ithuere tuhitanitie na neighbors aitu othe yani njoroge toya example ya kuria kwanyu gicagi Ikino kwanyu mucie mutiregwana na neighbors yothe kengere kama kira kiratuma tuone uguo ri tondu kiria kiangazitwo ni kiu taru ngithie bururi wa Ethiopia na Sudan na bururi wa Misiri ri thaici haro ria iku ne ngiripukona ndihana no ni kiri tondu twangazia Kenya against the other neighbors gutiri bururi utari thina na neighbor wake no ithuone ne muno taru Uganda na Rwanda ri tukini maruaga ni ndwa riri waito iria cikuria Kongo ni haria ithu turarora wa Kenya wito turarora citu ndeto citu tutikoneta ithu akenya tari ithu oru muno tukirigithia na maburi maria mangi no niki twathogothana nothe wathie rugongo tutiraiguana wathie kianda tutiraiguana wathie rathiro wathie mona wa ruguru yani tuhitaniti na andu ayothe okay niko gwito kwega tungiurira ku haya tondu twarwana na ibothe ri ungihoya cumbiku okay tuthi page 2 hena mutugo moru muno ukoretwo guku bururi-ini na muno kuria Kakamega wa cukuru iria ciana itaneka wega ri ciana ikoyana na aciari na atongoria uthi kuhura arimu itori kundu arutani mararutorwo te imagine murutani munene akarutorwo ni ciana na aciari unjere atiriri mbica yo no ni ciana ri ona tugeti cia cukuru engere ni mekwe mwarimu gitio no horo cio ratongorio ni mutongorio mweke na neri wako ugethu kiria Kakamega arathi agicocagira andu akoya andu anduthi na mationagio ndira ne gutiroria makoya ciana aketa aciari magatharikira cukuru makoga mwarimu uyu no nginya oime na makamumagaria makamurutorora niki undu gicongi muno na niki urona Kupeti ekiaria ikoiga atia ikiga ni mahitia muno na kuna watho mwarimu kurutororwo thukuru ati ndu wa maumirira moru hena cukuru itororoketie ireto St Gabriel Isongo Secondary School iri Kakamega cukuru gereto St Teresa's Bumini na Kabondi Primary School marathire mararuturora arimu no niki geto maciana ciage gwika wega kigeranio tondu itumina iraheanwo na niguo na tondu maruturira mwarimu niko mu frog match kama ni gwikwa atia ni gwikwa atia hihi nona guthi uikarithitio thi mwarimu niko nyitwo kahaco ha muchipi na we mwarimu kugererio iguru oro ciana iria urathaga afu ciana ikaugereria igakenerera imagine maciana igekenere na ona ciaria mani kwaga hadafu Njoroge kuringana na Secretary General wa kiama gitagwo Kupet Akelo Misori arauga cukuru ici nyingi ciacio ni cia sub county na ciana iragwa niki cukuru ici understaffed na lack
of basic learning resources. Okara thukuru tondu mwalimu aranegenio ri na arimu akuigana ndire na indo cia guthoma cia kuigana iria tungiuga indo cia bata cia guteithĩrĩria mwalimu gukinyaniria maumiriro mega kuguo na mwalimu mamwe ti mahitia make acha ti mahitia make atirire ningi githomo atakiro mwalimu tu hakire na mwana we mwenyewe hena murutwo hena muciari hena thukuru hena environment na hena murutwo na arutwo ari angi yes ti mwalimu tu mwana kwetu kati mwalimu eika ndarirwo githomo ni kia mahiga matatu hena mwana hena muciari wake na hari ru na mwalimu mwana hituka ri mwalimu neugagirwo ngemi na ni muciari ukenaga muno tuthie page 4 tuhende to ici kura gatheti ni raigite ati ya Nation muthenya wa ira ati Martha Koome mucirania munene ni arenda maunanire njungwa na thirikari na president nake muthenya wa ira kuria Tinderet na kiarego na kete yari maunanire ki njungwa na maranirie maundu megi horo wa kunina ungumania uria riro urugomeire kana uroneka ugumire ruhonge rwa ucirithania no president arongera arauga atiriri magaikara thi na mucirithania munene Justice Koome ri ona speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula na speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi makoro metha-ini iyo nuri maikara hau mari othe riu cio ni honge ciothe ithatu cia thirikari nigetha maciri uhoro wa riri ni aya marakihura maundu ma munene kuria magoti-ini tondu kuratuka kwina andu maraguthuka igoti-ini wa githinji makaheo court order cia kugiria president eke maendeleo make ti kugiriria maundu moru gwikika ta kugiriria ati president akinyiririe maundu make riu hindi ria mutongoria wa Azimio Raila Odinga araiguire ati president no acemanie na chief justice iri Raila araugire atia Raila araigire ona president kana Martha Koome etikira gucemania na executive kana na president na andu acio meritwo ri kuu ni kurehe kiritagwo judicial capture ni kuga ati judiciary kana ruhonge rwitu rwa magoti ni roikio muhuko na judiciary ndiagire guthie uriri na executive ndiagiririe guikara thi aranirie undu cira ni utuo ona kiraiga ngikona cira igoti-ini ndagiriire guthie kuria jaji kana kuona jaji agire gutwara gwitetera gwake kana ikono thitanganite atware uira wake tondu jaji atuaga cira na ma na kihoto jaji acirithie uria kuona kwagiriire agatua kuringana na kihoto koguo ri jaji tiga guikara thi na executive haya mucirithania wathie gwika atia toro na uria wathanaga icio cia uhoro wa Kenya na mabũrũri marĩa tũriganĩtie tũgĩcokera cia hau page 6 tondu no tũgũcikora ngathĩti ya The Standard ũngĩrũgama karatathi namba 10 nĩ tũgũikaranga ho rĩ nĩ ndeto cia muonjoria ũĩkaine muthomithania wĩ gatũ mũtarani wĩ gatũ mwene cukuru wa NIBS Madam Liz Muthoni wa Wanyoike nyarokaga muciĩ ũyũ na tukaria muno gatheti nirageri gutwira Liz Wanyoike haria oimete Liz Wanyoike Njoroge ri gatheti rauga ni agiakuire 1960 nundu wa murimu wa typhoid kwi typhoid yari guku Gikuyu-ini 1960s na mimi hindi yo niguo kwari kuru tondu ona urigiti ndwakire ati muingi kana kundu ngiathire kuona urigitani aciarirwo mwaka wa 1951 itura-ini ria Gathuke-ini Murang'a County na no kwanjiriria mathomo ma primary ni athire Kahuhia Girls agika O level agicoka agithie Nakuru High guthoma form 5 na form 6 baba wao ri egwetwo Peterson Kariuki ni arika kuhuruka mwaka wa 2002 enokuru wa miaka 86 baba wao ari Shifo hindi ya muthungu hindi ya mukoroni no baba wao ri ni a collaborataga na mau go collaborate dari riri tetagwo tukonia ndari gakonia acha ari Shifo wa muthungu no ni ateithagia mau ni heaga mau ndeto collaborators metagwo tukonia haya no we da collaborataga that's a good thing na kuria atungoragia kana athanaga matura mariku athanaga kuria Gathuke-ini Githanga Gaturi kwa Joshua Mwangi Mugeka na Gakuyu kunio kuwe kuu ni kiharo kwa Ndende Nyoro tha ici mani matura ngumenya mami wao Naomi Kariuki
nĩ arĩ na thĩna mũingĩ mũno kũmarera maciarĩtwo marĩ ciana mũgwanja na Liz Wanyoike nĩwe wa gatandatũ. Na Liz Wanyoike aratarĩria atĩrĩrĩ kana kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩrauga kũrĩra thĩna ngũcia nĩ marĩ na thĩna mũingĩ mũno kũrĩra thĩna nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mamũpucire gũkinyĩrĩria ikĩro iria akinyanĩirie. Nĩ erire mami wao hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ ngĩkuoti rwĩmbo rwa Kariuki wa Kĩarũtara no ngainũkia itaha maitũ reke nyumagare ngĩcoka nĩngoka na thahabu. Nĩ ndaima gĩcagi gũkũ gwitũ no ngĩcoka maitũ nĩngoka ndekererie thiĩ no ngĩcoka nĩngoka na kĩndũ o ta ũrĩa Kĩarũtara atwĩraga no ngainũkia itaha. Mami wao nĩ erĩga gwĩtwo mwaka wa 2018 ena ũkũrũ wa mĩaka 90 na Liz arauga maica make mothe inspiregwo kana ekĩragwo hinya nĩ maitũ wao. Nĩ anjĩrĩirie cukuru wa NIBS na ciana 25 na thaa ici NIBS kwĩna makĩria ma ciana 7,000. Mũkawa wĩtagwo Emory no rĩu thikũ ici wĩtagwo Swiss Bell Hotel. Royal is being taken over. Ena cukuru ĩretwo Liz Wanyoike Preparatory kũrĩa Kiambu nĩ ndĩmĩonaga na Liz Wanyoike Foundation. Arakĩrĩ mũndũ mũgĩ na maũndũ ma biacara nĩarakũngũĩrwo mũno na nĩ maitũ wa ciana 3. Ena mũirĩtu ũretwo Stella nĩ architect nĩ mũcori wa manyũmba. Ena mwanake ũretwo Tony a banker cio arutaga wĩra na bengi. Ena mwanake ũngĩ ũretwo Eric nĩ information and communication technology expert. Level expert, IT expert. Yes, ciana 3. No kũigua kiugo expert menye to gũkora atĩ nĩ athomeire ũndũ ũcio nĩ expert. Mũnini rĩ Liz Wanyoike nĩ ngathĩti ĩroiga nĩ ahikirio nĩ mũndũ warĩ mũmbunge wa Gatanga ũgwĩtwo Mbũrũ wa Wanyoike. Arĩ mũkũrũ na mĩaka 15 kũmũkĩra. 15 years her senior. Na akuire 1997 nari mũmbunge ũcio wa otogwa wa gweta wako wa Gatanga. Na Liz to nĩ araga ibuku arandĩkĩte no rĩti na koro rĩa capu rĩ. Liz arĩ mũirĩtu mũthaka mũno kĩrorerwa. Na tũmwana tũtiamũkuhagĩrĩria. Nĩ ũrĩa arĩ tough. Nĩ kũrerwo nĩ aciari. Aciari mami wao arĩ very strict. Nĩ amũra kau kamwana. Nona? Haya, nĩ warauga. Haya, arimũ arĩa mamũthomithagia progressive teachers na wegwĩtigĩra Ngai. Arauga maũndũ mau nĩ mamũteithirie mũno mũnini agĩkũra. Karĩ kairĩtu gathaka reke ngwĩre. Ĩndũ kũmũno na habica-inĩ. No arauga ndamenyaga ũrĩa gwathire akĩingĩra box yao ya Wanyoike. Ndamenyaga mũico no kũingĩra kĩ na raiga atĩrĩrĩ akĩingĩra box ya mũthuri ũyũ rĩ nĩonaga mũthuri arĩ millionaire nowe arĩ na potential of becoming one. Yes, that's a good thing ati ukahikira mũndũ kana wĩ mũirĩtu ũgĩka mathabu ukahikira mũndũ ũrahikira mũndũ millionaire we wĩ na potential ya gũtuĩka a millionaire. Rĩu rĩa mbere mocemania rĩ nĩwe mũtigaire Wanyoike atwarithagia ngari ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Mercedes Benz. Na ũyũ nĩwe kũrega na Mercedes nĩ yũkire na no ararega kĩ agĩcoka agĩũka ningĩ na ka Mini Morris. Kau nĩ gakari kareko Mini Morris. Ka Morris Minor. Kari kanini nona ka Mr Bean. Rũkenda kũmenya wega ka Morris Minor ka Mini Morris rĩ nona kari ka Mr Bean. Kari kanini. Na ndekũingĩra ona kau. Moima rĩ rĩu nĩ kũra rĩ ũyũ nake na Kamini Morris yake mabuata tondũ nĩ arenda mũirĩtu wake mũhikĩre. Ĩno nĩ magĩcokire magĩkĩhikania and the rest is history. Rĩu mathiko make nĩ mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete no rũciũ Thursday kwĩna mahoya gwake mũciĩ kũrĩa Thome Estate. No nĩ araiga atĩrĩrĩ ũhiki wake nĩ kĩhiko gĩake nĩ gĩakuire 1997 na nĩwe ũreyugĩra. Arauga atĩrĩrĩ kĩhiko-inĩ kĩu tu aimire na maũndũ merĩ tu. Aimire tu na nguo iria ehumbĩte na ciana ciake 3. The rest is history. Rĩu rĩ harĩ mũndũ ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ ũroririo ũhoro wa Liz Wanyoike ũgwĩtwo James Mwangi Doctor CEO Equity Bank. Arorio atĩrĩrĩ mũtongoria tatwĩre ũhoro wa Liz Wanyoike. Tondũ Liz Wanyoike ngũcia nĩ marutithanĩtie wĩra mũno na Equity Bank. Araugire atĩrĩrĩ Thome ũtaũre. Araugire Liz Wanyoike is our smart
and brilliant credit consumer. Ni umwe wa andu aria ogi na makoretwo makikenerera ngombo iria tuheanaga guku kwa Equity Bank. Uguo no ngithiwe roni rwa Equity na watherema. No nginya ukorwo wi smart. No ukorwo wi smart. Na brilliant. Yes. Tondu rizu wanyukera thia kwa roni Equity agekuria. Riu rizu wanyuke agathikwo muthenya wa Tuesday. Kuria mucii kwao kundu gwitagwo Muranga. Na mitha ya mathiko a memorial service ni ukorwo handika muthenya wa umuthi kuria kanitha-ini wa St Joseph Arimathea Anglican Church goko Nairobi Thome ni umuthi kana rucio marikite tomorrow ni rucio Thursday ngiciria ringi no gicabirwo tuko no tareke ngure wega tondu riri tathi page riri tondu hena kimenyithia gia gikuo to confirm wega page 31 kimenyithia gia gikuo kia Madam Liz Muthoni wa Nyoike. Marauga memorial service will be held at ACK St Joseph of Arimathea nigoreta mukago Arimathea Thome Estate on Thursday 18th January 2024 starting at 3 p.m. Kogwa ni rucio thaa kenda ni rucio thaa kenda memorial rucio ni Thursday rucio no tuthie consider it we will go done na to support tondu ni mundu urokaga guku ni mundu ratangathithagia na ithwe ona ithio na Njenga ndaturaga guku Njenga ona Njenga ne okaga ni andu ni mutongoria witu uno ni njamba ya ruriri akiahuruke uhoro huruka thayo madam na to the NIBS fraternity tukamwira poleni sana to the page 14 na thaithite page 14 da ni tidi eno agakira usore mwatu ya bara cia president page 14 ni jorogari ni kurendwo gucenjio watho wa CDF utwarane na mahinda maria turi na mendekithia meru maria marathie makeyumiragia CDF ni mumiowe iredo icenjio yuge maya number 1 no funding for projects that are not exclusively under national government functions. Eli aikoro wira we na county kana wira ti wa national government re MP da kaheo besha sigihota gwika oguo. Number 2 hena kanyamwado magiona increase in funding for environment activities from 2% to 5%. Maundu megi horo wa guthondeka maria maturigiceirie ni environment yongero kuma 2% ikinye 5%. Au ne fio koram ni kwaja ni uri na thare ya miti acha isi ndakorire ke maundu maya okirega riu kia gutwara kuria ya bunge tatwana wendia miti ma avocado ongeinoka na mbia tondu ni gwatuika na o ni hani hega mongerere becha cha environment na environment ni kindu kigire kuona ono yes mubuga karo environment ya gwake horo wa miti horo wa utheru maundu tamacio no igwa ikuongerwo nginya 5 no menye dona asire ni maruta mbia muno cha environment na climate maundu ma climate one geria muno ichiria gaciraka climate mitigation tigana na ma siasa mbia hiyo. Haya number 3 bursary allocation increased from 35% to 40%. Besiriri hena kwa cia bursary ni kuongerereka kuma gicunji kia 35 harĩ 100 nginya 40 harĩ 100. Number 4 3% allocation for digital hubs. Ni guthondeka nyamu icio citagwo digital hubs. Digital hubs ni kuria gukorwo na maundu ma internet, maundu ma andu gwikuria na kumenya maundu ma technology ciongererwo. Good. Kuongererwo mbeca. Riu watho ucenjio maundu mau mana mekiro thini wa watho wa CDF. Hau thieti bio. Hau ni bio. Tie page 19 tiga kurekia. Okay. Njoroge. Ni hode page 19. Page 19 oigwo horoge. Ire mutira bagwo kana horo wa githomo twarekia sawa na nitushoke tuketha igire na mushimo Betty Maina mubunge wa Murang'a ndenda tuone bica haha na tuthome uria iroiga aya ni arimi a kahua kuma Bahati na Ikuru haya na Ikuru ni kuri kahua niguo ndarigwo Bahati Bahati gwe kahua ndo Bahati no matwire ndiwe muno Bahati ni ndirakuona ndageri kuona kahua ndiwe muno tondu Bahati agikone thiete muno ri ndathire tu na farayo straight ngithie nginya Thubukia ite kwikira ku migunda-ini ndathire tu na kogo na ku thini migunda-ini ndie ndatonya no tokone gukirima gwa kahwa ndigo cia mwandiki no akiuga gwe kahwa gutari riu ni arimi akahwa kuma Bahati na Ikuru muthenya ira macamanitie na minister wa Thothaiti anona ni athuri akuru Simon Chalugui ya ne papa
riu ri Chorugu ni arameria atiriri kahua mbeca nini pio iria kahua kariri hagwo ni ciringi 80 pa kilo neno ni ya cherry ni ya kahua riri cherry nitugete cherry ko mundu geta cherry cherry ri ni karia gagituo gatari gakonyore wagatua kuma mugunda watwara kilo ni ciringi 80 gatari geke atia kana atia otue utware kilo emwe unagero ciringi 40 uru ni gakonyore to ni gatea kilo ugu ha hena mbeca kwi murimi kahua ungereha mundu gatagati ga ciringi 8 na 200 mundu ucio ni umuteithĩtie aya rugo kienda tukionede to icio ni getha arimi ruri ungerora andu aya ri still andu aya maturite matite kahua etiguo wa marora na ndirenda kumatwira tondu kimenya mundu tonga wake hore ohana andu no monekaga ni twaragwo atiri ni he muthungu anjuragia atiri inyu tondu mukuragia kahua ri naguo kahua gutwendagirio goro kahua kanyu ga Kenya ri mutige twaraga ma Mercedes Benz na makari manene muno cio ne kenyorori ari nakio nditutikaire wega ona kahua gakiri hagwo ciringi 80 ni gakerio 80 ni njega iria nini no kuma 150 magana meri ri mundu tondu gikona na kilo ngiri imwe ri na ciandara mwaka magana 500 ri ni ukorwo na ciringi ngiri magana 3 mwisho wa mwaka meaning icio ni mbeca cingiguteithia gwika to maundu twaku riu muthongo cio wa mucokeria atia ndamurire aca ndamurire andu akaho matiri maikara wega haya tutiakirikia nayo ni undu wa matha tuikara wega Kamau uria tungienda na makiria arimi no hena rugano rurahitho rurambite kura tacoka page 3 tondu ketuhutia rugano ruru tafadhali page 3 tikuhitho rurahitho no ni hindi rucokete riu na njira nene he mwanake omwe ndagitari kuria thibitari-ini wa Nakuru County Referral and Teaching Hospital tamaka mwanake ucio ri arakoretwo nono ule mundu akoragwo arikia thukuru guthomera urigitari ukaingira internship waingira internship ri aina miaka 26 tamaka arakorirwo akuite riri Kamau oku thibitari thiinie wini ya riri Mother Baby Maternity Mama Margaret Kenyatta Mother Baby Maternity Wing at around 7 am imagine ukoro kwirire thibitari atari gitumi na postmortem yona ni yari the postmortem examination revealed that Kiptoo was strangled to death nigoitwo ni kunyongwo riu family ya uma iratithekioria na ikore mwakire kana ari agituthukumire orio ki ndagitari no andu ari 10 mathiete kwa andu mathiete nake kundu happy maranyitirwo horo kwa jia hau andu othe mondio nake the last time na ni ndirira mundu ma thiko ici ukageri gwika undu wa wikina no ukunyitwo don't try justice for Dr. Laban Kiptoo kihoto kioneke nike kirariria ndagitari wa kuria Naikuru na ndakwira thirikari ndiri itheru thirikari guoko gwa thirikari tiguaga ni kura tigo muga kwa mucire kuraihu gwa thirikari ona tiguoko ni gioko na gitimenyeka kingithie nginya ha ni gioko kiraihu na kirito muno ungigathana nakio niguo menya haria kingikinya na ndirakwira no marenyitwo acio mororagire ndagitari Kiptoo Naikuru no marenyitwo aria moragire sniper wa kuria Meru aria maroragire kairetu haha Roy Sam no arenyitwo aria moragire muiritu uria sister ya Pastor Kanyari no marenyitwo muthakame ya mundu wa Ngai ndikorera thi tuhuta ya nyamu na njiragwo ni ndere mo ihoro wa fiction na ramandika tonyete wandiki there is no perfect murder kama undu hindi ukoraga mundu no hote kuhitha kila kindu tari mwana ke onge na ti mwana ke no ne ge senior bashara mundu ari gukinya 45 ni mwana ni senior bashara imagine ake uraga mware wa nyina na nyundo na gukora ikipia ndaci thomaga ira akiria ukarigo chuare na morani ari mware wanyu kwa morani ya girigere ici thirikari haci andu akuru siko nao mamu wao mamu wao ni mukuru ndeho tondu ona aratamuria kiu na mutirima akagutha mwari wa nyina akoraga chuare ona hari ari gicinia bachara na miaka 45 ndari ahikania aturaga hau mamu ni urugite mami kwena ke 45 years old Reke ngwire magiko gwe kindu kiragi aciari acio makinyete miaka 50 na 6 makiria a 60s ni kuona muri utari urahikania kuona muri utari rona wira kuona yani mundu ni magiaga muciari ni muciari onaga uri o mwana ni muciari ndiaga kuona we mundu mugima Kamau no kungere njoro getwarie mari
ona waciari ni mananagia ciana mundu ari ukinyi miaka 45 chua leo na hare ari ni mundu oka kuri mamu ni urugite 45 years andu kuwa mamu akiuga atiriri na nugwa senior bachelor ya 45 we mwari wanyina kindu twarire kababa kababa ni atwarirwo gya kuri chua le ona hare mundu wa miaka 45 tindaga he nyina haha nyina akiharaka waru akiruga gatumbi hau watho akinye miaka 18 uigatagwo ihenya yes toka kwa nyumba miaka 40 mundu rume miaka 40 njoroge ni tawe na Jimmy ona ukiri mutumia urathite muthungu igoti-ini kuga atiriri ciana ciake cingatwo ni igoti to ni iregeire gwake ni twikire cubu akwa na igoti rikiuga wake miaka 18 we mundu mugima yes we mundu mugima miaka okay guku tukiuga 25 no ru ndeuga atiriri miaka 40 ehe nyina etereire arugirwo cai mwihirito hau nyina akiri akagwa chenya nyurira mami ta imagine muthuri kibaje cyo muthuri ni mwanake tacio ya miaka 45 aikarite hau nyina tone ukagwo gicererwo ni atumia arika ya kere moka kunywa cai roci aikarite o hau agithikiriria ndeto cia atumia imagine shua leo na hale ona ithu aciari kumwe na ndangiatura ruko angirwo itha no aturere ko ndangiatura ti ndakomete ta jagathinja ahia ni riua na ngombe ndagikiria maguta ona ki ndari wira uta muchuchu no tha mugwanja githeri ni kiheu no kurugite na ekaga atiriri okagira tha igiri akanywa cai na agakihoigwa ndeto iria irakerio ni atumia tha inya akambata kambi agathie kambi akahunga ciakinya tha mugwanja akainuka aranji riu athie kambi tha inya ri riu no thia kugo ria Njoroge na Kamau kumura magatheti no kiragia mutinaigua nie nie idio thuru ari athini ni rurigi mwiri ni wagirirwo ku react na iko kiria kiraingira kumana nja na iko kiria kirathondekwo na kumana thiini na kuruta kiria gitagirire no wanirire urio kwenda ndirenda uririkane undu umwe maundu moru no maikare ihinda inene no muthenya umwe no magakinya muico ina bata njethe mundu wi iguru gukira neguo mundu ucio wi iguru ndirari horo wake ti mahoya ni thigari Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its second anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Mutheni kiureka buroti yakwa we. Yao, buroti ino nikiureka ha. Urauga atia na eno ne otito didi yakwa. Nie kiwanje kidagulitwo dieki. Nie ni ndagulire mbere. We niwe mutunye. Nikara niki wada huyu. Kagura buroti handu. Githie kurora ri. Kumbe ni enderio mundu ungi. Ungenda buroti. Handu ukugura no kurwo wi comfortable ati hatikenderio mundu ungi buroti ciore cionekaga ku ukagutware tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza kung'ethanira na Kasarani Police Station kana utuhurire thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ewa Joel kaweciria undehere gatu. Niĩ ndona taito cia Brico Homes na cia magendo itingĩikarania. Ruiru East, Brico Homes, ĩno nĩ yakwa. Na iwe no ĩtarĩrĩtwa nĩyo yaku. Jetagwo Paul Waiganjo. Twĩna broti gũkũ mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa 6 months. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. No ririkana mwaka wa mweru ni wa kirathimo. No nginya ndikinye kwa Brico Homes. Ni unjirire oguo muno. Good. Twacoka Njoroge. Turikie na gatheti ya The Standard, coka tuthie uyu The Standard. Coka tuthie umemerekia murihire. Tuko na cukuru wa Amboseli. Mwarikia thaa igiriri. Na ni thie Muranga twina mwashimi wa Beti. Na mwashimi wa Beti ni mukinyu niguo. Othe meguku ni wega uguo. Jose Kanoru ni athekio muno ni miario twaria. Ona ndirakigwa andu ndake na mundu atwandikira aturirikania atiriri ona aciari ni marahitiria andu aria maruta wira Nairobi Kamau ta ithue wathi wanegera muciari mbeca ciake cia kwigurira gacukari ri ukicomoka uguo gate ni ri kinaniri iki gitura kenywa njohi ku kimagiaga na kimugiaga hindi ya thiguku ri gacomorero gikaneo kigaka kababa akero nyitaga kiriga kanjuguna witu kababa mundu rumenda umiraga para moko matheri na hindi yo mbeca icio irehirwo ni kinuthia Otoire tugumanagia Nairobi Niria kinothia tura gukwe tugumanagia tugutukiraga thaa 10 ukainuka ukanengera ukakujira muciari waku ithano ukamuranyita tutu muriage ikaira njoke ukiuma uguo Njoroge na Murauri nyita mundu menda umiraga bara moko matheri kinaneri giki kianyitwo ri maituri aturaga ohaga thabari guthi borithi guteta here murekie irekie mwana wakwa akero mwana uturamunyitire na bangi ni muicio no ya marigo mato itura acha ne kuigererwo Kamau ndangika uguo kana ni thu citu Kamau ndeka rere rege Kamau uyo tetagirwo ri uyu tuire hithereirwo ri agoka kagera ngero mucie aciari ni marahitio nao kwanja aya aniaru unaona kuma miaka 60 matigaga ciana icio cia miaka 30 haha mwihirito ahiage bara mwanake aciari ni turaria muri aciari turatumwendete anyway gatheti o maundu macho ndogocokera turacokera ikira ikirite ni gutuhera tuhe mbica iratwira president witu William Ruto ri na ne witu ni wa bururi uyu ri ni na haro nyingi muno atumurite haro na andu ingi muno na andu aingi tariu ni ararwa na Sudan ni ararwa na Tanzania ni ararwa na Congo ni ararwa na Rwanda ni ararwa na Museveni no maratindikana na Uhuru guku no kumenya uguo no ararwa na judiciary ru haro chichio thene ciake niguo kurorio igatutiga ha kuroria atiriri tondu President Ruto ni onekanite ta mundu renda kunyithania bururi wa Kenya na maburi maria mangiri aya mwarigania ri munene no guguthia atia munene tondu riu wewe African statesman na gitigi kikarire ri gia president ri gikokere symbol of national unity ni kauni karonania maundu maingi muno megi uhoro utongoria waku na ataramu maramwira atiriri tiga kwamba kwehera hau wira munene muno wa president is to pursue dialogue nona kwiguithania andu kwiguithania tari uhoro wa igoti Njoroge handu hawa ni ria king'ang'a-ini ri na ni maunana akameta kamera ni muramenya nyumba yanyu na ugumania muingi tondu president last year ri ni arakungũirwo muno ta president uroneka ewa maundu ma gucera mabũrũri maria mangĩ ma nanja riu ri no agithi na kuunja na wakiendu no haha ni badara kwenda gwaku no bara munene nducenjie ni andu redwo cenjie icenjia tu munene witu bara ici ni cingehire yes he has presented himself as a Pan-African who has received accolades regionally and internationally ni akungũirwo kundu kungi no Kamau ni kwiragwo atiriri
ngemi ciumaga na muci oka muci no haro ni papa no rona papa wendetwo na ku bypass no acoka muci oka ni dictator ni haro ni turaiguania na Tanzania niguo watwira koguo ndega ni gucoka singira hingiro kuma Monday roka na ruitiko hingo ni no rarutira wira ucio watwiguana ni thirikari iraikarire na Tanzania na ndirakwira ithuĩ rĩrĩ tũngĩraumire no mũndũ ũngĩraumire mũno nĩ mu Tanzania tondũ ndakĩrĩ na ndege yake ithia kũrĩa gĩtarwo mabũrũri marĩa thiaga rĩ ũngĩmaka mũno haya kama page 6 nĩ cia Mackenzie Mackenzie rĩ ni pastor ni umwe wa ndora ni ungĩgwetarĩtwo Mackenzie nĩ mekũririkana Shakahola rĩu ungĩgwetarĩtwo Shakahola rĩ andũ nĩ mekũririkana Shakahola Kitawaramba umenya Shakahola nĩ gwakwire nĩ kuonekire mĩrĩ makĩria 429 meri magana mana ya andũ rĩu akĩrĩtwo raigima rĩu nĩ kũracĩkĩte atĩ andũ mangĩaga gũkinya igoti-inĩ rĩ no marekereirio no rĩu mũnene wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ araigire nĩ mekũhingũrwo thitango megũthitangĩrwo thitango cia rĩrĩ ũkũraga andũ wĩkinaĩ na kũnyarira andũ murder, terrorism and torture. DPP arauga atiriri kana ofisi ya thitango cia mũingĩ wĩra ũrĩa wamũkĩrĩtwo thutha wa ũthuthuria wa mĩeri 9 nĩ wonanĩtie atĩ ũndũ ũcio nĩo mena mahĩtia na nĩ magĩrĩire kũnyitwo. Page 7 asa rugama hau 6 hanini coke 7 tuna tikũkũrũga na tikũkũruta igũrũ hena mũndũ wa mũnaijo oga mũga ũnyitĩtwo nĩ ũndũ wa ikuũ kĩa mũirĩtu ũrĩa wa Roysambu. Haya rĩu nĩkĩo mararĩ nĩ ũga. A Nigerian national is being held by the police over the murder of the 24-year-old woman in Roysambu. Andũ aya Nigeria rĩ na nĩngĩ mũno. Nona Roysambu na Rwaka. Na gũkũ tũrĩ Kilimani. Na matindaga nyũmba. Na arafu andũ acio mebia na nĩ mahotaga kũhenia tũirĩtu tũtũ. Na marutaga mbeca kuna atindaga nyũmba. Iria matũmĩrwo ngania aciari ao tondũ cioka gũthoma makarega gũthiĩ thukuru. I doubt. Kana wash. I doubt. Manigerians matindaga nyũmba Rwaka. Nĩ makoni men. Matindaga nyũmba harĩa Roysambu na gũkũ Kilimani na ngari iria matwarithagia Njoroge. Ũngĩciona. Mũikare ũrĩa maikaraga nyũmba icio. Ti mũndũ ũrathũkũma mbeca harari. Mũikare wa mũndũ ũrathũkũma kuma 500,000. Kama mũndũ ũcio Nigeria tondũ itikĩna irenge mwĩra aruta rĩ. Ciona atũrĩtu tũtigatũria atĩrĩrĩ. Beautiful girl. Are you married? Ũgakĩmwĩra I'm married. Where are you going? Does your husband work? To walk ile yako walk na maguru ni kuruta wira ukamwira yes then you are married to a mumu of a husband mumu ne kuga kilimo gai kilimo todo rwathi maguru todo you are walking and your husband is walking so you are married to a mumu a mumu kero kama I give you money Ruka ile tukaka hali na nogo kaita koni oshirigire na gakero cigo cia wendo you are beautiful I'll take you to Lagos or Abuja nige guthie na gatiwe Abuja yo iyure gogoni kwanja Lagos na ndungenda guikara no toro waru nukuratika andũ aya Nigeria nĩo mahũthagĩrwo gũkonia andũ na nginya ciiko nyingĩ mũno ironekana rĩu gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kĩa mũirĩtu kũragĩrwo kũrĩa Roysambu na kĩo wa Nigeria nĩ mũnyite agĩkuruhanio na ũhoro ũrĩkũ mwĩmenyererei mũno airĩtu aitũ ũtongo ũyũ wa naihenya muonaga wĩna andũ tiganai naguo rĩu mũ Nigeria aranyitĩirwo airport akĩũra tondu arro airport ya do airport na thigari cia airport regire we ndrona bize tone cia CCTV ni cia kuhana we ne kuraroraga thutha wa kũraga mũirĩtu witũ the detectives at the Jomo Kenyatta International Airport stopped the suspect from boarding the flight at 11 p.m. on Monday marekire ga mũno nĩ kũmũgiria the police at the airport said the man has features Mundu ucio uria ahana similar to that of a suspect being sought over the gruesome murder of the university kwanya kitu kanito nito tukimenyaga family yao niraregire kuga tutirenda tugwetore muiritu ucio no arari murutu wa university murutu wa local university na video cia rorwo ri mundu uria we video ine icio akiura ri ahana uyu wa Nigeria uroraga tuthie page 7 Njoroge no ndo wa mathaa na kwanjiriria umuthi ni mukuhe okanya muingi ga kuheana maoni manyu iguru rigi nyumba ici thirikari iraka ndio turaheana maoni ma kitha ici na nyumba turegambia no kama uni ngiro jehane maoni makwa ndita mu Kenya ni ndite nda mu Kenya nyumba gwakirwo ri yagirwo gwakirwo mundu renda nyumba yagirwo gwakirwo mundu utari na nyumba yake yagirwo gwakirwo mundu kundu ena mugunda yake nigetha riri agiakirwo nyumba iri arenda niguo kana icoke nyumba eno ni ngiurio ingirutite woni okora na mawoni Njoroge ni ndakugitira ni unginjakira nyumba ri yako ndirareka kwa mortgage
kogo wadihia maita maigana meri tondu wanenga nyumba na mortgage no ndihaga kura njakirari ni ndirakwenda nyumba yo ranjakirari neo ndirenda neo ingienda ni nyumba ingi afford haya undu ungi wa wigi horo wa nyumba ri andu ingĩ nĩmakoragwo mendete kwĩyakĩra kĩndũ kĩao no gĩtuĩria kana egũrire kĩndũ ambĩte gũtuĩria no ti kĩrĩa areherwo rĩu ici nĩ ta kũrazimishwo kũgũra rĩu rĩ nĩ mũkũheana mawoni Njoroge wewe wa Kiambu nĩ megũka baadaye ũmũthĩ maranjiana Naroko andũ a Naroko nĩ mũkumĩra Papaya Torome mumĩre mũheane mawoni manyu mauma Naroko mathiĩ Embu mathiĩ Kisii Kirinyaga Homa Bay nĩ marĩũka Kiambu moka Kiambu nĩ njĩrwo maroka ha nĩ tũtige kwĩrwo atĩ ya Kiambu nĩ twĩrwo nĩ ngathiĩ I'll go in person ũkwĩrwo no wagĩtwĩra no yakĩra marathi Papaya Naroko nĩ ũmũthĩ moima Naroko rĩ mena ciumia igĩrĩ rĩu we nĩ ũikare wĩ gũtũ ciumia ici igĩrĩ nĩ megũka nginya Kiambu nĩ ũkathiĩ mũno na ndute mawoni na njĩre a Kenya kwanja makĩria a Kiambu tumĩre tũheane mawoni maitũ I like that ndũire njũragio ũndũ ta ũcio tũtigacoke kũnegena tugagianga maundu mathire rĩrĩa gwekwo ũndũ tekwenda rĩ tukanjia kuga atĩ nĩ no ta njĩra atĩrĩrĩ wa gĩthĩnji tondũ nyũmba ici nĩ irakwo rĩ ya andũ makĩhana mawoni mauga itige gwakwo na nĩ cianjiri gwakwo Akenya kĩrĩa mena hinya wa gũcirũgamia yes Akenya rĩ nĩo mena sovereign power president auge ũtie mũndũ ũngĩmũrũgamia araugire atirĩ mũndũ ũngĩmũrũgamia ici araugire nĩ araka na ndekũrũgamio nĩ mũndũ tũkũheana mawoni maitũ ni ndita mu Kenya ni nguheana mawoni makwa na ni ngathi na ndimaheane niguo no uraheana kuri ona guthikiririo ri I did my part president akiwete ndararugamia ni mundu riu ona kuheana mawoni ri make that's a good by the way that's a good point mawoni make na president araugire ndakurugamio ni mundu turikie na tuthi page 10 ka tutigana kinaniri uyu nikieka kinaniri kuratuika ni ta murwaru uyu mubunge wa mu uyu mubunge uthi akihuraga andu he na guku mumias atuika ati ntena thina wa ndana thi igoti-inĩ nĩ arendetwo rĩu ningĩ atĩ akomete thibitarĩ Gĩthumo thutha wa kũhũra andũ ũyũ arĩrĩa agoka gũkũ kanjĩra niĩ ngerere na hau tondũ wacemana agakũhũra rũhĩ paha ndionire handũ ningĩ arathi arorire ihenya handũ ũkamba ũkarigwo sawa by the way mũndũ amenyekaga ũguo sawa tũrĩkie na page 17 Njoroge mathati mega nani mathii mũbira ũrathiĩ atĩa by the way mũbira rĩ mũbira ũrathiĩ na mbere na kũmakia andũ ũrĩa wa Africa Nations Cup rĩ ũmakĩtie andũ mũno tarĩu timu ya South Africa hwa ĩragũthirwo nĩ Mali na bao 2-0 haya Tunisia nayo ĩragũthwo nĩ Angola nĩ timu tangĩcirĩria no cikorwo cigerera maciragerera okay timu irahotire no Burkina Faso nĩ expected hotera thakana bũrũri witao Mauritania rĩu rĩ page 17 tũkĩrĩkia rĩ ndarehete tũcitone njũ ya gĩkũnĩ mendete maũndũ maya indo no kwendio cirendio Njoroge andũ no gũtahwo maratahwo tondũ andũ aingĩ nĩ marathi na mbere makĩremagwo kũrĩha marũni ĩno marũni nĩ marakĩra 20% uzikĩrũ kĩna goro ta rũni rwa bengi thaici kwĩa rũni kuna goro muno rĩu andũ aingĩ nĩ marathi makĩremagwo kũrĩha tondũ tũkũraga na rũni rĩu nĩ gũka ũgatahwo ũguo nĩ mũkuona maũndũ matarĩ mega mandũ gũtahwo ndĩrakĩigua ũngĩthiĩ Kiambu Road rĩ ngari nyingĩ ũrona ciĩ yandi-inĩ rĩ nĩ cia gũtahwo na rĩu nderagwo nĩ mũndũ ũmwe wĩna yandi yake atĩ na ndikũmũgweta haha ona twataha ngari rĩ mũrenderia ona wa kwendia gũtirĩ andũ mena float ya kũgũra ũguo bũrũri woikaire ũguo na ndio nĩkĩ nĩ twaikara mũno tũngĩgacokia bũrũri mũkaro-inĩ nĩ twatũra ihinda rĩu nĩ iraihu mũno bũrũri ũngĩgacoka mũkaro nĩ kũritũ twatũra matukũ macio nĩ maingĩ nĩ kũritũ nĩ ndera we nĩ nderwo nĩ thia na kũngwa igua ũrĩa andũ marakaya Kevo no ũmũririkane Kevo ũrĩkũ Kevo wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rari Kevo no gũkĩrigana tũmwĩtaga Lion mwanake ũcio wa kũrĩa Rari wa nyina wa Njũgũna nĩatũgeithia mũno twageithĩka mũno Kevo cio nĩ mũndũ wa bata Nyambura wa Kabue no ũmũririkane Nyambura wa Kabue mwĩgangaro nĩ mũno kayoka
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria